Na atiriri tukwirire umuthi turariria horo wa wendo kana turenda kumenya maige wendo na tumuthi tureheirwo Helen tureheire mugeni mwega mugeni wa magegania muno ikaro hau ndukume mitambo-ini nduite majirani ndumahurire thimu brother ciaku sister ciaku no thina mbere gutwarire munene wa Facebook niyo Inoro TV munene wa Twitter handle ni @InoroTV no kahuthira #rurumuka no urenda kwendithiria kumwira ni umwendete muciari shosho guka brother ciaku na arata kana aria murutithanagia wira no riri ndukeke umenye ageni aria Helen atureheire ni wega muno Covenant ni ndo akuga andu mahuranire thimu no mauge mwirorere Inoro TV tabarira tienge ni arurumuka na gikorwo ni hindi wanyitanira na ithu turaririria uhoro wa wendo gukungwira wendo turakungwira wendo tondu wendo ri wendo we cama muno na riu ri no anyita karugano karia ndakorwo ndakuhe o hau ndaika itari haraihu ria mwisho mwanake uyu ni aheirwo thumbi yake ya thahabu na agituika muteng'eri wa mbere utekuona na agibunja record mwenda-ini wa Sydney no uyu muteng'eri ni wa guku Kenya na niwe ngureheire muthenya wa umuthi rugano ru ndakuhe ti rwa maheni ni rwa ma koguo reki tunyitanire nake thaa ici na ndiwe kana ningwenda kumutengura ritwa aca reki ndimutengure ritwa reki ndimwite na ritwa riake etagwo Henry Wanyoike muthenya goco Henry Wanyoike amen na ndari wika okite na mutumia yake murungaro muthaka fiu ritwa riake riratuma nyende kuruma rurimi koguo reki tu eyugire ritwa riake Wi mwega mwiroreri aritwa ni Milo Wanyoike tiritwa iritu Milo Wanyoike ni sawa ni thengi muno ni undu wa guka ni turaigua tunyihite muno ni undu wa gukorwo hamwe na inyuĩ thengi muno ona Covenant tukenete amen ona Covenant akenete muno aroragia kiumia gigakinya ri no muthi turaririria uhoro wa wendo no mbere ndaya ri ni ingienda Henry Wanyoike ambe ageithie mwiroreri akimwire we no auge karugano kau ndaheana kana ni ka maheni kana ni kama nigetha makiigue mari mucii ukidacokia ngatho kwi miroreri wa Rurumuka thiini wa Inoro TV njuge ndu cindu ngirwega Ngai atuhe na tugekena ni ndu wakwo twi thiini wa muthenya uyu no tha cia Ngai gutugira tugakwo twiho ndikirwa no ruothe uheanite Helen uhoro wa ma ati kwi muthenya mwe ndaimire ku tugithie buru wa Sydney na thiini wa buru wa Sydney tugithie ngitengera Ngai akindeithia ngihanyuka na Ngai na kuhanyuka na mathina maingi no moritu maingi Ngai akihotanira na ngiinuka na thumbi ya gukorwo hetwo gold medal iyo niyo thahabu na ngakoro niyo thahabu ya mbere thiini wa continent ya Africa gukorwo ya mbere kuingira ona kuja nginya kubunja record ya thi mwiroreri wa Inoro TV thiini wa nyamu Rurumuka program ya Rurumuka njuge Helen Wanyoike oikaine muno mahenya nundu ni arugamire record ithatu ci thiini wa thi mahenya ma 5,000 10,000 na marathon icio nicio nyitiriire no niki kwa ihinda ri ndugamage andu mena mawathe thiini wa thirikari ya Kiambu County wow ni thengi muno ni undu wa gwitikira guka na ni nguona wina kiheo kingi tiga kiu gia thahabu waheirwo haha Milo Wanyoike mutheni arogoco ndukigeithie mwiroreri wa Inoro TV wi mwega mwiroreri ndirakugeithia rucini rwa umuthi na ni ndirakwira karibu kipindi-ini giki na ndi muhonoku wow riu ri muthuri na mutumia niguo mwacemanirie ni nyendete rugano rwa wendo tanjira ikure mwacemanirie reke kiria ndenda kuria ni riri reke njurie tondu Wanyoike ni no menya athuri kana anake mahetwo kiheo kimwe gia kurora kindu githaka na kwiragwo mundu uria weyonera mutumia kana aigira mutumia ni agia na kindu githaka na akagia na favor Henry nduri no hoti wa kuona o ni mwiritu muthaka muno wamenyire atia o ni muthaka kana wathi ndi no nyende gukimenya ndeke njuge ati Ngai niendete Henry Wanyoike na tonia mwendete ri u no nginya ngiaheire riri kiheo kiria kia uguo hotanaga thahabu ri u no nginya ngiaheirwo kindu mutumia ati ndaimagara nake ndiraconoka mutumia ukohota kumenyerera na mutumia ukohota kurugama na ni ithenya ria kuria itaro kuria ndathingitiga mathenya ri
akahota kuihuria mathenya mau uguna ti gothaka wa mwiri ni uthaka wa ngoro mundu urahota kunyitirira na ngakena ni undu ni family koretwo ihotani muno tukiona nake ndahotete o thahabu igiri no thutha ucio ni hotete thahabu nyingi ugu ni akoretwo na family yakwa na ciana makoretwo mari uteithio wakwa eni naigua ni nyingi Covenant thutha ucio ri ona itiratarika ni uri cie nyingi riu ri muonanire ku Helen neke ngwire ni athuri ni marianagirwo muno no tumia memory yao ni nene hau nima no kona ndaririkanaga kuria tuonani makona GB ciao ni nyingi ukira citu no ungiurie Milo no kwire nginya gacati kari ekirete muthenya ucio nginya turatu ari na jacket ya red ari na jacket ya red niguo twirwo tuonanire Nyayo Stadium ni ndathiite kuriha thimu nake ario mahenya-ini hindi yo no mea ni hindi ya analog twathia kurihira thimu kuria posta koguo ngithii uguo buthi-ini ndenda kuhura thimu ngiona mundu uranjira ndimuteithie riu ri ndio muiritu ri ngianjia mwitio ngianjia kumuria urenda nguteithie niki ni ndigwite uhoro wa Henry ona korwo ni acindite thahabu gutiari ta riu kwina Inoro tene tumenyaga uhoro wa news ciothe ni muturehagira maundu mothe koguo ndigwite uhoro wa news ciake kiamba kumuria urenda nguteithia niki kinjira ndirona ngimuria ndirona ki tondu ungirora Henry ona maitho make ni mega koguo tondu ndaciarirwo tekuona koguo ndambire kumuria urenda ngwigo niki utarona ni utarona ndaratambura uthaka uyu riu ndona yati ni guthakira arathakira kinyonia muti hindi yo ndionete White Cane mbere riu akinjira Diana muti uyu ni ndacokire ngimuthikireria na ngiona ni ma ndarona ngimuteithia I felt ngigua ndi sorry muno na ngimuteithia kuhura thimu hau niho twanjirie kwaraniria. Wow. Henry ndona muiretu na ni ararega guguteithia ndarakuwa ni anitecete nikigetumia wage gukua ngoro uria gwathi ni ndakene tondu ndeka mucio ndamuta ndathite gwikitio mwanake o twateng'era akima Machakos na ndako tutikarite hinde rihu tondu ndakinyite Nyayo Stadium niko twikagira training na twiko nigo ndathire ngiona ndimucarie na hiru twahuthagira mbuthiru no nginya ingiahure nigetha menye kuria araikara kana imite kuma Machakos ni twahuthagira thimu cia booth riu ngithi kuhura nigo ndathire riu karate kada na kodio namba icio na mutwe riu ngikithiku ndathi hau booth ni wajua ukire no kurehire uretua niki wera koni riu no ndaka mucenya gindakimutha gikimwa ni ndi na thina uyu ndeithiriria na kindeithiriria riu nani twakireke haura ndakihura thimu nake ahura ri ngimwa no nyere tuikare the handu he cafeteria hau uguo ikiona tuikare ha ne gutare uria njikaga na uria tuteng'eraga na ndaregire tugiikara tukiaja ukiaria na tukinyua gacai nake na riu ngikimwira no nyere kuheo namba ciake ni andinga kimuhura ngakimwa ndakenire riu ku nuko twanjire kwaraniria riu ni ndahura thimu kure na ni akahura thimu kure ndamuhete riu tondia kena twire gutera na mobile niguo riu twaranagia na mbuthi ni riu twari mathaa ma kuhuranira twakirana gakwera ucio thaa ici na ukahura riu niguo twaranagiria riu thaa 10 mwerana ni thaa 10 wakorwo rugamite mbuthi na ndurenda mundu ngingire nigetha thimu irire mbuthi nigetha riri njigue uria kwaraniria riu na ningionaga kiritu agatoka rui riu to ni twaraniria nako negetikira kunjariria ni twaraniria wega ri nayo ni mundu rahota kunielewa ri nigo twathire ngikitugikaranga ngikimu invite gwitu mucii na agiuka riu kuma riu hau tuthondekete urata nginya umuthi turi onake riu Miro ri niki gitumi kia witikire kuingira kunyua cai na mundu toi tuge box niki wikirira box reke njuge hindi yo ngithi kunyua cai ndingirite box ona ndieciragia ni gugoka undu ta uyu no ni ndai we aria guteithia mundu Covenant ni gugoka undu ta uyu no ni ndetikirire kunyua cai no reke njuge maundu ma Ngai ni manene
Ngai arĩ njĩra ciake iria ageraga na kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ngoro ya mũndũ. Ngai agĩkũ-direct harĩ ngoro ĩrĩa arenda, ona tiga gũtinda ũkĩrora mwĩrĩ, ona mũndũ okaga kuona ũthiũ thutha-inĩ, no nĩ ndaiguire ngoro yake nĩ njega, ndaiguire nĩ tũrahota kwaranĩria, ona rĩrĩa arĩ mũhũri thimũ mũno we. Henry hakũhũra thimũ ndĩngondokaga na ahũraga o mũthenya. Nĩ kuonania namba ĩyo rĩ nĩ aingĩrire kĩongo, no nĩ angĩamũtenyeri ndĩarĩ kĩongo. Tamba rũgame. Namba Henry wanyitire atĩa? Namba ndamĩnyitire ndaheo rĩ, ĩyo ndanyitire na nyaũkire ya ũrĩa twateng'eraga nake. Tondũ ndaiguire kairĩtu gatikoru na rĩu gĩa kairĩtu karahota kũnielewa rĩ, nĩ kata gũthikĩrĩria rĩ, rĩu nĩho ndanjire nginya kuoya meciria makwa ngiuga atĩ na kairĩtu gaka nĩ ngweria kũgaikia box rĩ, nyone kana ngĩetĩkĩra tũikaranagie. Na mbere ĩyo Henry nĩ wageretie kũikia kairĩtu kangĩ box icio citigwetagwo wagĩthire ũrĩa gwathire. Nĩtuĩ ndatũrĩte njĩrĩte Ngai atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ kũhanĩka kũndũ mwe ndarora maitho mĩaka rĩu 22 ĩrathiĩ gũthira rĩ, nĩ nderaga Ngai nĩ tondũ maitho nĩ mora rĩ, ndakanareke ngĩe na mũndũ ũgakorwo thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wakwa wa kũniteca, ndikanakorwo ndĩna andũ thĩinĩ ona arĩa mandigicĩirie andũ mangĩkorwo magĩtĩkia advantage ya gũkorwo atĩ ndirona aciari akwa manĩwe na bamĩrĩ na andũ a itũũra makorwo marĩ andũ maranie. Nĩ ndahoya ũndũ atĩ ndingĩkenda gwakorwo ndĩ mũrigo kwĩ mũndũ ona ũ kana nĩ kuma mũciĩ kana nĩ kĩrũ maũndũ mothe ndatũrĩte njĩte Ngai ndatũra ndĩmũririkane Ngai ndũkanareke twarĩkanĩre tondũ nĩma maitho nĩ mora rĩ, nayo twĩraga atĩ ũndũ wothe ũgĩkĩka nĩ ũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio kĩhanĩka rĩ, ũguo na nĩ ihoya rĩakwa nene nĩ twĩra ũrĩa tũkaga twĩtĩkĩtie kana tũkorwo twĩtĩkĩtie nĩ ũkahingia rĩ, rĩu ngĩkiuga nĩ ndatũra njĩra Ngai mũirĩtu ũrĩa ũkahe ndakanakorwo nĩ waũka gũkorwo ningĩ nĩ mũrigo kũrĩ niĩ, nĩ mũirĩtu ngwenda ũgakorwo atĩ nĩ mũndũ ũramenya ndĩna wathe na mũndũ ũkũhota gũkorwo ekũmĩrĩria rĩrĩ maũndũ maingĩ kũigua maũndũ maingĩ gũtũngana namo ndagakue ngoro, ũguo akorwo atĩ amenyete atĩ ekũhikĩra mũthuri wĩna wathĩ ũyũ na nĩ ekũrũgama nake nĩgetha onake atuĩke tondũ akorwo nĩ ta gĩcicio gĩakwa rĩu akorwo ahana ta gĩcicio gĩakwa tondũ ingĩ rĩrĩa ngiumagara gũgĩtĩ na mahĩtia no wao nĩ gũkorwo akĩonekana rĩu marũa mothe ndakorwo ngĩhoya Ngai atĩ ngakorwo ngiumagara ndikanaimagara ndĩna ũndũ atĩ ndĩna thĩna na munya atĩ ndĩna guoya cati ĩmwena na Ngai nĩahingirie ũndũ ũcio na nĩngenaga na nginya we smart mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩatũmĩte ngoro hana ũũ na nĩngena tondũ nĩ ngumagara nĩ ngorwo ngĩmenya atĩrĩ ndinaimagara ndĩna mahĩtia ndĩona ngiuma andũ manja no ũkorwo nĩ akũroraga na ngagĩkena tondũ rĩrĩ ti ndĩgũragĩra nguo no nĩ amenya athiĩ atũngana cati ĩkono nĩ njiganĩte kĩratũ kĩu nĩ kĩega maũndũ mothe nĩ ngenaga. Ona tondũ njugaga ndĩ designer Covenant, ũyũ nĩ angĩria biũ kana thĩa?